Karibu sana muno mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media ngehoka ukiri na thayo ngehoka Ngai ni athiete na mbere na gukorwo agikumenyerera ni onani ndi na thayo ni ndatinda wega na ngakenerera Ngai na ndirehoka we ati ni urathi na mbere na gukorwo ugikenerera mohoro maitu maria turathi na mbere na gukorwo tugikurehera ngwiraga we mwiroreri utumaga ngorwo ngihungura ngongo na ngongo nigetha ngorwo ngitigirira ati ni ndakumenyithia maundu maria mothe marathi na mbere na kuhanika itoka-ini ciothe cia bururi uyu witu wa Kenya. Yes. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa kieha muno makiria kuona kuri bururi witu wothe wa Kenya na muno makiria kuri county ya Nyeri kuona he maundu makorirwo makiumira rucini rwa umuthi gugikia muthenya wa umuthi hari na cukuru yoikene ta Hillside ikiri kuri uguo mwena wa Nyeri mukuru-ini na kuria kurokire gukorwo gugituthuka mwaki munene muno makiria na arutwo magikorwo magikiurwo ni mioyo yao arutwo 17 magikorwo magikiurwo ni mioyo yao na angi magikorwo magitengirio thibitari ndeto iria igikorirwo ikiamukirwo na njira yake muno makiria kuona ciana iria cukuru ni hindi iracokire kuma rutha rwa second term ciana ciracokete cukuru like 2 weeks ago na riu muthenya wa umuthi gukirikia gukorwo kana rucini rwa umuthi gwatuika ati cukuru ucio ni urikitie gukorwo kihia kuria kihire domu na ciana cia ikorwo cikihira ku na undu wa kumakania ni ati gukwirikanaga ati ciana iria irikitie kukua kuhira mutino-ini ucio aige ona ndungihota gukorwo kimathitukanio kumenya uyu nu kana uyu nu na nginyagia thaa ici mathaa ma hwaini ni gwakorwo gukirutirwo ndumiriri na ukirwo ati hari ciana 500 me kindu aria makiri thiini wa cukuru ucio wa Hillside kuri ugo mwena wa mukuru-ini Endarasha ciana 70 matire marahota gukorwo magikionekana kuria mari na ni undu wa mwaki ucio uri uratuthukire utuku kana rucini rwa ukia umuthi mathaa-ini ma thaa 9 andu aingi ni aikaria kuu ni marakorirwo magiuka nigetha gukorwo magigiteithiriria gukorwo magigithara mioyo ya ciana ingi angi hi ni kurakirikana ni maraikorirwo magigithara mioyo ya ciana ici magigithi na umicini yao na riu ni marikitie thirikari ni ikirikitie gukorwo igikiuga ati ntondu ciana makiria ma 70 matire maramenyekana kuria mari na matikiri aha mitino-ini uyu wa mwaki hihi aikaria kuu kana aria mangikorwo makimenya kuria ciana icio iri niwega magikorwo magikimacokia moko-ini ma thirikari nigetha ona aciari aria hihi matanakiona ciana ciao muthenya wa umuthi mathi magikorwo magikimenya hihi ciana ciao kana cikiri safe kana ni amwe maragikorirwo kana hihi kuria maragikorirwo makiri na ni ndeto yake muno makiria kuona muciari riria aragikoragwo akiri mihango-ini yake kana ugiuka gukia rucini rwa umuthi aciari aingi makorirwo ni ndeto ino matakwirigirira na aingi magikorwo magigithie nigetha gukorwo magigiconfirm ciana ciao hihi uria makiri na uria makihana na undu ungi ni ati nginyagia mathaa maya ciana icio still irarikia gukorwo kana aria marikitie gukorwo mahirire mwaki-ini ucio matire marakorwo makirutwo thiini wa dormitory-ini icio matigari ma miri yao makiri o kou na kuria mihango ya guikorwo ciana icio ikirutwo muthenya kana miri na matigari ma ciana icio igaikorwo igithie kana igigicokereria muthenya wa rucio nigetha hi aciari magaikorwo magikimenya ciana ciao aria matanakiona ciana ciao kana cikiri ho na hihi ikikoretwo ikihana atia na kuma guku gwa Gikuyu Flavor Media no twende gukorwo tugituma ndumiriri citu cia macakaya kuri cukuru ucio wa Hillside kuri uguo mwena wa Nyeri mukuru-ini ni tondu riu ni igutha inene muno makiria na muno makiria kuria aciari kuona muciari riria aumagari mwana wake o akimutwara cukuru akiragwo na mwihoko na kirigiriro kinene kia ati mwana ucio wakwa ni ndamutwara cukuru na ni ndira hope kana ni ndirerigirira ati ni ngagikorwo ngimwamukira ningi end term akiri sawa no riria muciari acoka kuigua ndumiriri ati kuria mwana wake athomagira ni kuhite na kuhitia muno makiria ma ciana 17 ni marikitie gukorwo makihira mwaki-ini ucio na magathira it is very sad na ni ndeto yake muno makiria tugatuma ndumiriri citu cia macakaya kuri family iria ciothe moritwo ni ciana ciao na tukehoka ati
ona arĩa othe matarĩ marakorwo makĩonekana nĩ magũgĩkorwo makĩonekana, mĩhang'o ĩyo ya gĩcokereria mũthenya wa rũciũ nĩ magagĩkorwo magĩkĩonekana. Na ona tũgagĩtũma ndũmĩrĩri citũ cia pore kũrĩ ona cukuru ũcio wĩ wothe, ona kaunti ya Nyĩrĩ at large. Na thaa ici mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, mwĩroreri ngũmenyithia o rĩngĩ, nĩ gwagĩkorwo ũkĩrĩkana atĩ cukuru ũngĩ ũĩkaine ta Kagoche Boys Secondary School, onaguo dormitory kana nyũmba cia toro cia thukuru ũcio wa Kagonye nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ikĩhĩa. Ndeto ĩrĩa andũ magĩkorwo makĩũria, hihi nĩ atĩa kũrakorwo gũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa macukuru-inĩ maitũ, na mũno makĩria kaunti ya Nyĩrĩ, tondũ thukuru igĩrĩ cihĩte mũthenya ũmwe, ũyũ ũmwe ũrahĩire rũcinĩ gũgĩkĩa kana ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa ũmũthĩ, naguo thukuru wa Kagonye wakorwo ũkĩhĩa mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Hau nĩ haragĩa na question mark na kũrigwo hihi what is not happening in these schools or rather in Nyeri County. Cukuru igĩrĩ irahĩa hamwe kaunti-inĩ ĩmwe. It's not different counties, but the same county. It is alarming, by the way. Na andũ nĩndakorwo ngĩona makĩrigwo hihi nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere. Mwĩroreri ngũmenyithia atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ ngagĩkorwo ngĩkũrehera mbica icio ĩmwe kwa ĩmwe kuma macukuru-inĩ macio merĩ, na mũno makĩria thĩinĩ wa cukuru ũyũ wa Hillside, kũrĩa ciana 17 iragĩkorirwo igĩkĩhĩa kana igĩkorirwo igĩgĩthirĩra thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũcio. Na ũndũ wa kũrigithia nĩ atĩ gũtirĩ kũrakĩmenyekana kĩhumo kĩa mĩaki ĩno ĩrĩa ĩragĩkorwo igĩgĩcina mathukuru maya. Na andũ no maragĩthiĩ na mbere kana thirikari no ĩragĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩgĩchunguza kana gũthũrima hihi gĩtũmi na kĩene kĩa mwaki ĩno gũgĩkorwo ĩgĩtuthũka thĩinĩ wa nyũmba cia toro cia ciana ici rĩ, nĩcio kĩ. No ũndũ mwega nĩ atĩ thukuru ũyũ warĩkia kũhĩa thaa ici mathaa ma hwaĩ-inĩ wa Kagonye, gũtiononekana mũndũ ona ũmwe kana mũrutwo ona ũmwe warĩkia gũkorwo akĩhĩa. No ndomu nĩ yakĩhĩa na gĩkĩro kĩnene mũno. Mwaki ũrĩa uma kuo nĩ mũnene mũno, ũndũ nginya andũ mageria gũkorwo makĩũthima na maĩ na bucket, no ĩndĩ mwaki ũcio ndũngĩahota gũkorwo ũkĩhoreka na maĩ nĩ andũ na moko. Ĩndĩ thima mwaki nĩyo gũgĩbataranagia gũkorwo ĩgĩthiĩ kũu, kuona indo nyingĩ nĩ ciagĩkorwo ikĩhĩa. Na rĩu tũrehoka atĩ maũndũ nĩ magũthiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩagĩrĩra, na mũno makĩria tũhe thirikari ya county ona thirikari ya bũrũri witũ, the national government, nĩ tondũ cukuru igĩrĩ kũhĩa hamwe thĩinĩ wa kaunti ĩmwe, kĩu nĩ kĩũria kĩnene mũno gakũmenyekana hihi mĩaki ĩno ĩrauma kũ, na hihi nĩkĩ kĩratũma mĩaki ĩno ĩkorwo ĩgĩcina oro macukuru. Nĩ gũkoretwo na mĩaki ĩkoretwo ĩkĩmunda kũndũ gũtiganĩte, na mũno makĩria mwena wa Roysambu, na kũrĩa within 1 week nĩ kũragĩire na mĩaki ĩrĩ harĩa ũguo handũ hoĩkaine ta Bed Palace, kũrĩa nyũmba kana matuka ma kwendia furnitures, mĩkondo, kĩndũ kĩoĩkaine ta furnitures, indo ciothe cia mbaũ kũrakorirwo gũkĩhĩa maita merĩ, na ona kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyekana nĩkĩo kĩ. Thirikari cia kaunti nĩ ibatiĩ hihi gũkorwo igĩgĩka uchunguzi kana ũthuthuria wa nĩgetha gũkĩmenyekana mĩaki ĩno ĩrakorwo ĩkĩmunda o hĩndĩ rĩ matuka-inĩ ma andũ rĩ, nĩkĩ kĩratũma kana nĩkĩ kĩracũngĩrĩria mĩaki ĩyo ĩgĩkorwo ĩgĩkĩmunda. Mĩaki ĩno ĩramunda thĩinĩ wa macukuru ma ciana citũ rĩ, igakorwo igĩcina nginya ciana igatuĩka nĩ igũthira rĩ, nĩkĩ kĩracũngĩrĩria mĩaki ĩyo ĩgĩkorwo ĩkĩmunda. Hihi thirikari nĩ gũbatara hihi ĩgĩkorwo ĩgĩgĩka ũthuthuria wao na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka, nĩ tondũ nĩ ruo rũnene mũno makĩria kuona mwana athiĩte cukuru ũkaigua nĩ ahĩra kuo, nĩ akua, na ona ũthuthuria wekwo kũrerĩkana atĩ gũtirĩ kũramenyekana gĩtũmi kĩnene kĩa mĩaki ĩno gĩkorwo ĩkĩmunda. So mũthenya wa rũciũ mwĩroreri tũgagĩkorwo tũgĩkũmenyithia hihi ũrĩa maũndũ magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩgĩikara na mĩĩrĩ ona ĩgĩkĩrutwo kũu ũguo mwena wa Hillside, tũgagĩkorwo tũgĩkũmenyithia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũu ũguo mwena wa Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ, na ona hihi arutwo arĩa angĩ kũrerĩkana 70 matarĩ maronekana hihi kũrĩa marĩ, tũgagĩkorwo tũkĩmenya mũthenya wa rũciũ hihi kana nĩ monekanĩte kana matirĩ maragĩkorwo magĩkĩonekana. Mwĩroreri ndauga no nginya ngũkorwo ngĩkũmenyithia, ũguo nĩguo bũrũri wa ũmũthĩ
kana bũrũri witũ mũthenya wa ũmũthĩ watinda ũkĩgariũra na nĩ ndeto ya kĩeha, andũ matinda na kĩeha kĩingĩ mũno makĩria, ona kĩgagayo, maũndũ mothe makorwo makĩrũgama, andũ makĩyũria hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na mũno makĩria kaunti itũ twendete ya Nyĩrĩ. Tũkwĩhoka maũndũ nĩ magũthiĩ na mbere na kwagĩrĩra, no mũthenya wa rũciũ mwĩrĩ ndũkariganĩrwo atĩ nĩngagĩkorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ magagĩkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩgariũra. Ngũmenyithie ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ngũkĩte gũkorwo ngĩkwĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ngũmenyithie macio no mamwe ma marĩa nyuma namo kwa ihinda rĩrĩ rĩnini. Ngũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ magũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩgariũra, na mũno makĩria kuma gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ngũririkanagia kaingĩ na kaingĩ, angĩkorwo ũrerorera video ĩno ndũ-subscribe-ĩte, ũgakũhe na gĩtĩo ũgakorwo ũgĩ-subscribe, na ona ũkahihinya gakengere kau gakĩrĩ hau igũrũ kana ka notification bell, nĩgetha hĩndĩ ciothe ngĩtua nĩ gwĩkĩra video njerũ ta ĩyo rĩu ngagĩkorwo ngĩgwĩkĩrĩra mũthenya wa rũciũ, ĩgagĩkorwo ĩgĩkũ-notify kana gũkwĩra atĩ nĩ twagĩkorwo tũgĩkĩra video njerũ na nĩ ũrabatara gũkorwo ũgĩkĩmĩona, na nĩgetha ndũgagĩkoragwo ũgĩkĩhetũkwo. Kwa ndagĩka ĩno ngwenda gũkwendithĩria ũtukũ mwega wa kĩrathimo, na Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a. Subscribe to Gĩkũyũ Flavor Media. Asante sana.